Rĩu nĩ ũtheri atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ndegũkorwo akĩnina gĩturwa kĩa atabarĩri a mĩhango ministry-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ hake thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mĩtaratara yothe ya kĩwatho gwĩkĩra hinya gĩturwa gĩkĩ kĩrĩa kĩanĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ mũgarũ na watho mwaka mũhĩtũku nĩ mũcirithania Anthony Mrima wa igoti rĩnene. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũhingũrĩirwo kamweke ga kũheana mawoni mao kũrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka aruti a wĩra thirikari arĩa maheanĩte mĩtaratara ĩrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akinyanĩirie nĩguo aheo wĩra ũyũ. Ngero ĩno arĩ hamwe na mũndũ gũkorwo athomete nginyagia gĩkĩro kĩa degree. Kĩte nĩ illegal nĩ tondũ wa gũkorwo ĩta involvĩte mũingĩ kĩrĩa twĩtaga public participation kũringana na article 10 ya gatiba ya Kenya. Na no, no ningĩ ũndũ ũrĩa waumĩrire pia nĩ atĩ na nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma atĩ president ena hinya wa kũbanga thirikari yake particularly mwena wa executive. As long as there's a desire to defeat the provisions of the constitution, then one will always try and go round it, and I think that's what the Public Service Commission is doing. Gĩturwa gĩkĩ kĩombirwo hĩndĩ ya thirikari ya president wa hau kabere Uhuru Kenyatta na arĩa othe maheirwo wĩra ũyũ nĩ kwamũrwo mamũragwo no thirikari-inĩ ya Ruto mũndũ no mũhaka ambendekithio nĩ president thutha ũcio agerekwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka aruti a wĩra thirikari mbere ya kũhĩtũkio nĩ mbunge. This we are doing because of the, should I call it, the desire to accommodate as many people within the national executive as possible. And that, as a matter of principle, is against the spirit of the constitution. Eciria gĩkũbatarĩkana makĩria thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu nĩ gũkorwo tũgĩka extensive kana kwaranĩria na stakeholders aingĩ oro ũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha o president wothe ũngĩkorwo akĩenda gũkorwo agĩcagũra CAS akorwo akĩonanĩrĩria bata wao, wega wao na gĩtũmi gĩa gũtũma mabatare gũkorwo marĩ ho. Oho thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra atabarĩria ya mĩhango ya thirikari ministry-inĩ marĩ na mawĩra marĩa megũthukĩrwo. Angĩona umithio wao nĩ ũgũkorwo ũkĩongerera umithio wa kĩbũrũri makĩria nginyagia wa mbeca iria ikũhũthĩka kũma maintain, ndĩreciria president ũrĩa wothe no akorwo akĩmacagũra. Na kuona gĩturwa gĩkĩ gĩa CAS gĩkoragwo gĩkĩgiritanio na ũteti na njĩra nene wa gwetererwo nĩ kuona arĩa mekwendekithio kũihũria iturwa ici mbere ya mahĩtũkĩirio mũtaratara wa kũmagereka kabirũ. Tondũ arĩa mekuo nĩ maiganĩte kũruta wĩra ũcio na mena jukumu ya kũruta wĩra ũcio, kũu kũngĩeherio mbia icio maheaga tondũ nĩ nyingĩ mũno na cithiĩ he thirikari na ciũke he huduma ya mwananchi. Ngĩenda thirikari ĩtarĩ nene mũno na o ũrĩa tũrongerera andũ a kũrĩhwo mĩcara noguo tũrongerera wage bill na noguo tũrongerera mũrigo kũrĩ andũ a Kenya. Ũguo no twende thirikari ĩno ĩrathondekwo ndĩkae kuongerera mũrigo tondũ already twĩna mũrigo mũnene mũno. Maya mokĩte rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo kũrekereria marĩtwa marĩa megũkorwo ndundu-inĩ yake ya ministers wona acokereria kuma icera-inĩ rĩake nja wa bũrũri kĩbarũa gĩa gũtigĩra kũrĩ na ũigananu wa icigo gĩkĩmũkũrĩra maitho. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.